yako munyitogeni neguo mena mutumia wake Reverend Joy Benson Wapinduru Amen. Watu wa nyumbani kwetu, watu wa Nakuru, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni arogoshwa. Kama unaniona niinulie mkono hivyo. Niinulie mkono. Nisaidie sauti nzuri. Bwana asifiwe. Niguo mutwendete. Nibira uguthie mahinda maingi uri kirathimo kuri andu na githe tiguo nie ndiceraga ndi wika ni njeraga na mutumia wakwa na riria Ngai athuranagia indo kuria matu-ini akinjiguira tha akiningithio kanyamu kega we acui ningithia gacui kega Kenya diplomat ni tondu arorire miaka yakwa akiona miaka yakwa haria yakinya ri ngorago na gacua. Let me allow my beautiful wife to come here and say hi to watu wa Nakuru. Guku ni kune andu a Gatundu mwe guku Ngai amurathime ni kuhe gatumia gathagai. Asante, wacheni awasalimie. Watu wa Nakuru, Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Tumeroragĩra JCM. Ũmũthĩ nĩ twoka mũtuone. Na thengio mũno nĩ gũtwenda na gũtũhoyagĩra tondũ na ithuĩ tũmũhoyagĩra. Amen. Morage, congratulations so much. May God take you far. And I believe this is not the last branch you are opening. You're going to be Eldoret. You're going to be Githumo. You're going to be Mombasa. You're going to be Kakamega. You're going to be Kondo Guothe. You're going to be May God bless you so much. Nĩtũkwendete. Andũ a Naikuru, Ngai wa moyo mũrathime. Nĩtũmwendete mũno na mwĩroragĩre JCM TV. Mũtumũkaria gabagara. Na itiguo. Na mũtũre mũtwendete. Thank you. Thank you so much. Mũthikĩrĩrio hanini githĩ tiguo. Niĩ mĩaka igana ũna ndĩrarĩ o haha na ndiecirĩtie nĩ ngacoka gũkũ ndĩna mũthĩgi. No ũmũthĩ nĩ ndakirĩrĩria mathĩna marĩa ndonio nĩ mũthoni atĩ ĩno nĩ rori ya kanitha biũ yainĩra Waithaka wake. No nĩ ngũmĩrĩria na ngirĩrĩrie githĩ tiguo. Nĩ ngwenda mũno kwaria ciugo ici nĩgetha ndĩithie mwanake ũyũ wĩtagwo Mũrage. Nĩ ngũririkana mĩaka igana ũna mĩthiru nĩ ndacemanirie na Mũrage. Na twacemanirie na Mũrage tũgĩthiĩ kũhingũra nyũmba ya ndegenyi. Na rĩrĩa twacemanirie na Mũrage nĩ ndamwarĩirie ciugo. Na tondũ mũndũ mwamũre nĩ mwamũre. Nĩ muona ndoka mbura yake. Nĩ tondũ Ngai nĩendete maguta na nĩ atĩte maguta nĩguo. Ngĩona Mũrage ngĩmwĩra Mũrage harĩa Ngai agũkinyĩtie uma Nyĩrĩ. Mũrage nĩ athikĩrĩirie na ngĩthiĩ ngĩmwethera Kĩwanja bypass na ndarĩ anjokeria 15. Tondũ ndamwetheire oka akĩigua guoya. No ngĩmwĩra you are a product that carries grace and for greatness nĩguo. Na Mũrage mũthenya ũrĩa okire Nairobi. Mũthenya ũrĩa Mũrage okire Nairobi nĩ niĩ ndamũhingũrĩire nduka ya Nairobi. Na nĩonete wĩhokeku wa Ngai na mũthenya ũmwe akĩnjũria Bishop kwanyu Naikuru nĩ kũrĩ wĩra. Ngĩmwĩra kũu wĩra nĩ kũremwo tũremagwo na ngĩmwĩra ũngĩhingũra nduka ĩrĩa nĩ niĩ ũngĩteithia tondũ anake aingĩ haha nĩ mekwandĩkwo kũrĩ. Agithe tiguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ kĩoneki kĩu nĩ gĩakinyanĩra atĩ ũmũthĩ nĩ tuoka kũhingũrĩra Mũrage nduka. Mũrage ngwenda gũkwĩra ũũ Ngai ndangĩkũrehe ũraihu ũyũ oke akũninũkĩrie Naikuru. He cannot bring you this far to finish you in Nakuru County. Niĩ ndĩna manduka ĩno nĩ gũthiĩ Eldoret.
ina manduke ano nĩ gũthiĩ Nyahururu, ina ma nĩ ũgũthiĩ Mombasa, nĩ ũgũthiĩ Kericho, nĩ ũgũthiĩ kũrĩa kũngĩ guothe, nĩ tondũ we ũkuĩte mbeũ ya ũnene, na mbeũ ya ũnene ndĩhingagĩrĩrio nĩ kĩndũ kana mũndũ. Na nĩ ngũgũthomera maandĩko ngĩthiĩ kũrĩkia, nĩgetha niĩ ndikwenda kũmũiga, ndĩrenda kũmũhingũrĩra nduka ĩno nĩgetha mũingĩre thĩiniĩ mũgũre na angĩ matonye thĩiniĩ maandĩkwo. Are we together? Na njokeria andũ arĩa othe maumagarĩtie Mũrage, matongoretio nĩ kairĩtu ndĩrarerire getagwo Ndama, kuma o Nairobi magoka, onake ahingũra nduka gũkũ itũ tũgũka kũmĩhingũra. Ĩtiguo nĩ kairĩtu kega, tiga keragwo nĩ andũ me haha na amwe mandigicĩirie atĩ nĩ ndĩgathũire, na niĩ ndaugire kameme-inĩ mũndũ wanangenia ndiaragia ũru. Agithe tiguo. Na ningĩ wĩra wa Bishop nĩ gũtuĩka wakiri wa andũ othe. Ũguo na Ndama mobile spares yoka gũkũ githĩ to ngũka ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kumagaria mwanake ũyũ. That means we have a generation that has compassion. Ithe tiguo. Na njĩre Ndama athiĩ na mbere na kũruta wĩra wa compassion na ndagatige kanitha, na ona kũrĩa gũthiĩ onokorwo ndagacoka JCM athiĩ na mbere na kũruta wĩra wa kũiguanagĩra ithe tiguo. Ũndũ ũcio ũngĩ njokerie Kabagara ngatho. Niĩ ndĩmũtĩ ona rori itũ yandĩkĩtwo Kabagara, ithuĩ twendagia mũtu wa Kabagara. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũrage, na tondũ andũ a Kabagara megũ ndĩramenya kũrĩa kĩwanja nĩ tũrĩinũka na Kabagara kaingĩ. Nyitiguo andũ a Ngai na andũ a nduthi maheo reflectors mathiĩ magĩthomagwo na haha thutha mtindo ni Kabagara. Githĩ tiguo? Haha ndĩna jeci nyumagaragia na nĩ yũkire kũrehe Mũrage, na mũndũ wa mbere haha kwenda oe guoko nĩ ũcio etagwo Judges wa Mahogany, na onake nĩ arahingũra nduka gũkũ. Ũguo mawĩra no mareka atĩa? Na Judges tondũ nĩ ũroka gũkũ ndũkanandĩke andũ a Nairobi, oe andũ anake ake endagia indo cia mbaũ kũrĩa bypass. Ũyũ nake etagwo Elias. Si mnajua Elias? Akanidaiwa rugari gatudu place. Ũyũ etagwo Elias, na Elias akoragwo gũkũ harĩa Kenyatta Avenue, endagia mĩgũnda na kambuni etagwo Engineers Properties. Asante sana Elias. Haha ndĩ na ũngĩ onake wendagia mĩgũnda etagwo Baria nĩ mũndũ mwega mũno, endagia mĩgũnda Githigiri, Nairobi bypass na Juja na kũrĩa kũngĩ na Mombasa, Malindi. Asante sana. Ũyũ etagwo Brayo wa Ndarugo Mawe. Ũyũ no spokesman wa JCM rĩrĩa Bishop wa haha kwa Macũrũ, tondũ ndagĩire hakiri ndicokanagĩria na andũ. Ũyũ no acokagia, nendagia indo cia mwako. Ũyũ etagwo Bishop Adonai, nake ũyũ ũngĩenda gũthiĩ kũruta mawĩra mabũrũri ma nanja nĩwe ũtwaraga andũ mabũrũri ma nanja ũkaruta wĩra kũu. Asante. Ũyũ etagwo Patũrĩ, endagia mattresses ĩrĩa yothe ũngĩenda gũkomera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũyũ nĩ mheshimiwa MCA wanyu etagwo wa Jeff. Asante sana mheshimiwa kwa sababu ya kuja. Ukai Mofa. Ũyũ tukiambĩrĩria JCM. Ũyũ nowe mũndũ ũrĩa ũngĩndiga njigue he kĩndũ gĩeka atĩa, etagwo Mofam kana Kamau. Asante sana patron wa JCM. Ũyũ etagwo Samitosu na akendagia ngari, na nĩ mũndũ mũrathime na nĩ wa JCM tondũ nĩ kanisa la watu. Ũyũ etagwo Wainaina wa Bidco. Wainaina arutaga na kambuni etagwo Msafi, athambagia kambuni ici ciothe, ona Mũrage angĩmũhe no arĩ gũthambagĩria. Ũyũ etagwo Kui akoragwo Nyahururu,
athondekaga njuĩrĩ ta ici, akoragwo na kĩganda gĩa gũtuma njuĩrĩ ici, na ũngĩenda ona kwendagia na wholesale no ũmĩke atĩa? No ũngĩndatigia tũgũkĩte nao. Ũyũ rĩ, mũnapenda Wakabura? Ũyũ etagwo Wakabura, no ũyũ aca etagwo Maina Wakabura, no ũyũ nĩwe ũracaria gĩtĩ kĩa MP wa taũni gũkũ tũrĩ 2027, na no ngoka tũthiũrũrũke na mũndũ ũrĩkũ, tondũ nĩ arĩ ngoro ya kũiguanĩra nawe ũkĩrore jeshi. Ũyũ etagwo Zunguka, kwao nĩ Ngũrika, akoragwo na kambuni ya gũthiũrũrũkia andũ thĩinĩ wa thĩ mathiĩ magacere. Asante sana. Ũyũ tũtigũkĩte nake no tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ, etagwo Kĩnyua Mĩgũnda Mĩgoro, endagia mĩgũnda. Haha twĩna pastor witũ etagwo Pastor Gatama. Ũyũ nĩwe ũhunjagia makanitha maitũ ma Eldoret region, kwambĩrĩria Elda Maravin nginya kũrĩa Bungoma. Gwĩciria ũyũ etagwo Pastor Frank. Nĩ muonaga Pastor Frank? Atĩrĩrĩ, kainyuothe mũrĩ a JCM? Mũrĩ a JCM? Na man of God tũhunjagia nake kũrĩa headquarter, na no ũrũgamĩrĩire online church. Ũyũ etagwo Reverend Kamori. Ũyũ twahunjagia nake kũrĩa AIPCA. Rĩu mwana ũyũ witũ gĩkĩmũtigana hau agĩikarie mũciĩ wa ciari. Nake mũtumia ũyũ rĩ, endagia ngari cia Isuzu. Ũngĩenda marori, ũngĩenda kĩ, etagwo Lydia wa Isuzu. Tondũ ndikwenda kuoya mahinda maingĩ mũthoni. Ũyũ nĩ evangelist wakwa, etagwo Evangelist Gatuthu, na nĩ mũndũ mwega, nĩwe ikoragwo ciyũrĩtwo nĩ ũru na ũgũrũki rĩrĩa me muoyo, na thutha wa ũguo magakua. Ciugo icio nĩcio ngwenda gũkwĩra Mũrage. Nĩ tondũ nduka ĩno wahingũra nĩ gũkwo nĩ andũ, ona rĩu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moragĩte ngoro yaku igũrũ rĩa nduka ĩno. No maandĩko moiga atĩa? Andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa thĩ makoragwo marĩ andũ maiyũirwo nĩ ũru. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua gũtahĩka, akuona haha na mĩario ĩrĩa anaria igũrũ rĩaku, akona ũrĩa nĩ mwanake ũrĩa ndecirĩtie ndagathiĩ kũndũ. No tondũ andũ othe marĩkagĩrĩria ũru, he handũ maandĩko marĩkĩria moiga atĩrĩrĩ, naguo mũico wa andũ acio rĩ, othe nĩ magakua. Niĩ nĩ ngwenda nyũmĩrĩrie ngoro ĩno yaku, because I understand we ũrĩa wĩigana, ona mũndũ angĩcemania nawe harĩa no agũtindĩke atoĩ wĩ mirioni, na akũhũre rũhĩ na akwĩre kwenda kabisa. Ona ũngĩthiĩ ũhiki-inĩ kũrĩ mũtumia ũngĩgwĩkĩra kĩhĩndĩ kĩmwe tu, agwĩkĩrĩre wakũhũthĩtie nĩ tondũ wa ũrĩa wĩigana. Harĩ ũndũ ngwenda ũnyite Mũrage, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahe mũndũ success ta ĩno, nĩ kumĩraga mbara na ikambarara nĩ tondũ you are succeeding. Na hĩndĩ ĩrĩa ũgacemania na mbara, ũmenye atĩrĩrĩ, it is because something is working in your life. Are we together? Something is working in your life. Ucoke ũririkane maandĩko nĩ makwĩra andũ othe makoragwo mahanaine. Andũ othe makoragwo mahanaine. Gũtirĩ mũndũ mũraika nginya Bishop Ben. Andũ othe makoragwo mahanaine. No rĩrĩa ũgetwo kĩũndũ nĩ ũndũ wa nduka ĩno, hĩndĩ ĩrĩa ũkorotwo na kara nĩ ũndũ wa nduka ĩno, ngoro-inĩ yaku ũkaririkana atĩrĩrĩ, no marore uge atĩrĩrĩ, na githĩ onao matigakua. Kana tiguo? Githĩ onao? No ũngĩthoma maandĩko macio hau kĩanda, maroiga atĩrĩrĩ, ruta wĩra waku na kĩo, nĩguo maandĩko maroiga, nĩ tondũ mbĩrĩra-inĩ gũtikoragwo na wĩra. Mũrage,
ruta wĩra harĩa tonda karuta rĩngĩ ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra na ndũkagirio nĩ mũndũ kũruta wĩra. Let me tell you, work for the betterment of your life, work for the betterment of your family. Ũcoke mũrage ndũkaherio nĩ mũndũ, ũnyite family yaku na guoko ũguo. Nĩ tondũ wanyita family yaku na guoko ũkĩrutaga wĩra harĩa, you are going to succeed. 4 principles of a hard-working man in success. Number 1, work hard. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Siakitona moko. Gukinyete andu kwiraga murage atiriri. Mandiko mayete utawira na moko maku. 4 principles of success. Anajua kurekia nacho. Number 1, just work hard. Na ndukana henio ni mundu gutire handu hangi mundu angiruta utonga tigo arutire wira na kio kana atigirwo kana iye na wona iya orago na gĩa gũtigĩrwo ti gĩaku nĩ kĩanyu. Kĩrĩa ũngĩona na moko maku no kĩrĩa ũngĩrutĩra wĩra na moko maku. Number 2, hinga matũ maya wĩrorere. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgakira ũke hĩndĩ ĩrĩa ũkirĩte wĩrorere. Tarau thaa ici nĩũrigicĩirio nĩ andũ aingĩ mũno no matikũrigicĩirie angĩ nĩ gũkwenda makũrigicĩirie tondũ haha rimwe kiraga ukerorera no marorete guo kamenya uria no andige uyu no anjikarie uyu no andige ukire rimwe ukeroragira maundu. Number 3, save your money. If you save money today, it will save you in future. Wona waiga muthithu umuthi muthithu ucio ni ugakuiga rucio. And number 4, kenio ni utonga waku mwina family yaku. Turonire rigiji aino karacokeire Bishop Ben gatwacokeire no ni ndiorite nigu. Are we together? Mundu urore family yaku ciana irio ciarite ndukanate ona watu waumira na ciana handu mbere reke andu mone ciana icio ni ihana murage uria uthukumaga. Nikiona andu matiendaga kuintroduce atumia ona ciana ciao tondu mamarũgamia ũguo andu mauga ai ciana itihana ithe iria ithe ndahana ũguo. Keep your family as a reflection of who Murage is. Praise the name of the Lord. Let your family look like you. Na niĩ nĩ kenaga nĩ tondũ ona wanahiũkĩrwo ũkĩdefend family yaku ũcio nĩwe mũndũrũme. Praise the name of the Lord. Ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra kĩrĩkia nĩgetha tũhingũre nduka ĩrĩa. Roria maitho maku na igũrũ Murage. Kũrĩa nĩkuo ũteithio waku uma. Kũrĩa no kuo ngĩteta ũiguo. Kũrĩa no kuo ngĩkaya wamũkĩrio. Ũkĩrutaga wĩra ũyũ ndũkone ũrĩa wĩigana. Ndũkone mbeca. Ndũkone ndakwĩra Murage ũikare ta bishop waku. Bishop waku atinanagia na andũ haha. Arĩanagĩra na andũ aya. Akenaga na andũ aya. Athiaga gũthika cokora. Ndaroraga kana nĩ mũtongu.
arata nĩ arĩ kanitha mũnene bishop waku atuire matua tondũ rĩrĩa wĩ igũrũ mũno mũndũ ũyũ wĩ thĩ nĩ mũndũ wa bata mũno tondũ ũngĩtua kũgwa ũkĩoywo nĩ andũ aya na reke ngwĩre mũrage thaa ici Ngai nĩ akũigĩte harĩa igũrũ mũndũ wĩ igũrũ no agwe no mũndũ wĩ thĩ ndangĩgwa kĩrĩa ngĩka nĩ kwambata ngĩambata ndahoya haha mũndũ wothe wĩ thĩ Jehova arekererie mũndũ wothe wĩ haha Jehova etĩkĩre na tondũ wĩ thĩ mũndũ wĩ thĩ ndangĩgwa rĩngĩ choice yake nĩ kwambata nĩ ndarekereria neema andũ manjie kwambata anjia kwambata kĩrĩa wĩriragĩria neo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ no gũkorwo ũhana mũrage ndumĩte bamĩrĩ ya itonga no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ itonga nĩ ikauma thĩinĩ waku the grace of rising na twarekereria neema ũmũthĩ mũndũ wothe ũkire gũkenerera kĩrathimo kĩa mũrage ũkaurĩrwo nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ndahoya Jehova andĩke mũthenya ũyũ ibuku-inĩ rĩake rĩa kĩririkano na nĩndakũhoera ndũkarĩkie ũrĩa wĩciragia angĩkorwo nĩ beni ũmũthĩ Ngai aiguĩrĩire tha ndaumire haha mũthee wa nyama itarĩ kĩndũ no rĩu Ngai nĩ andeithĩtie Jehova arogũteithia Jehova arokũiguĩra tha kũrĩa twaraga mũndũ akagacĩre arokwĩnyitĩra agũtware ũkagacĩre nĩ Ngai ũgacĩrithagia mũndũ na gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩgĩa atahereirwo igũrũ na niĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmaga thĩna na akahukia kĩnyaro mũndũ wothe woka gũkenera mwana wa mũthee